Tuikare thĩ kanitha. Mũrĩega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũrĩega kĩroko kĩa ũmũthĩ. Praise the Lord. Mwathani agocwo kanitha. Bwana asifiwe. Amaritwa njĩtagwo Martha Wanjikũ wa Warũgũrũ. Ndĩ mũhonoku na ngenda Jesũ. Na ũmũthĩ nĩngenete mũno nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ndungataga na district ya Jordan, and it is my joy and blessing to be with you all. Nĩngwenda kuga thengio kwĩ Ngai nĩ kũhotithia gũkinya haha, na ngauga thengio kwĩ our reverend in absentia, athuri othe a kanitha na congregation at large. Thengio mũno nĩ kũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ wa PCA. Na my prayer today is no nyende Roho Mũtheru akorwo na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria message ĩrĩa ahete, na to receive na open hearts ũrĩa Ngai arenda gũtũbundithia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti, umetuongoza, tumeuona mkono wako. Tunapoanza ibada ya leo, tunaikabidhi mikononi mwako. Kuwa nasi saa hii hadi tutakapomaliza hii ibada. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Nĩtwathomerwo kiugo kuma buku-inĩ ya Joshua. Na nĩtũkĩoĩ Joshua wega mũno. Joshua kuma mauma Egypt nĩmathianirie na Musa o wega. Na katika hiyo safari Joshua nĩonaga ũrĩa Musa ekaga. Nĩonaga ũrĩa Musa atungatagĩra Ngai. Kwagĩa na thũ nĩonaga ũrĩa Musa ekaga. Na Musa akorwo nĩwe atuĩka nĩ agũkua, ndatigire ciana cia Isiraeli ũguo, nĩaheanire ũtongoria kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua. Joshua ithoma rĩu twathomerwo twerwo atĩ haha niho augaga farewell. Haha niho augaga farewell to the people of Israel. Kũrĩ ciana cia Isiraeli niho ameraga bye bye. Na akamera atĩrĩrĩ, Ngai nĩamũtongoretie mũkauma Egypt, mũkahetũkĩra ithaka-inĩ, mũgakinya bũrũri mũteyakĩire, mũgakinya mĩgũnda mũkarĩa na mũkanyua na mũkahũna. No ti thithino yanyu, no Ngai nĩwe amũheire indo icio ciothe. Ngai nĩamũteithĩtie, aka-deliver you from the enemies, akahota thũ cianyu, akaheana thũ cianyu moko-inĩ manyu, na akamũrathima irathimo iria mũtabatiĩ. Na noguo tũrona thikũ ici rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũgoca Jehova, tũtirũgamaga haha nĩ hinya witũ ithuĩ ene. Tũrũgamaga haha nĩ ũndũ wa grace ya Ngai. Joshua nĩarathiĩ na mbere akauga atĩrĩrĩ, fear the Lord, mũtungatagĩreni with all the faithfulness. Tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ arĩ na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. And you know, thabarĩ ĩyo yarĩ thabarĩ nene mũno. Nĩ either mũcagũre gũtungatĩra Mwathani, kana mũcagũre gũtungatĩra maithe marĩa Ngai iria maithe manyu matungatagĩra. No niĩ ndĩ ta Joshua, niĩ
na nyumba yakwa tugutungatira Ngai. Guserve Ngai ndibatie uringiririo. Guserve Ngai ndibatie gukorwo ati o hindi ni uragirwo kuri uri nigetha uthie utungatire Ngai. Utungatira Ngai gubatie kuma ngoro-ini. Gubatie gukorwo a personal decision iria ura make we mwenewe. Guserve Ngai ni guikara njira-ini iria Ngai arakwira. Kumu glorify at all the time. Ko make sure ni wa obey commandments yake hindi o hindi. Tonduma guserve Ngai gutiokaga mushara wa guserve Ngai ti munini. Ti munini, it is very expensive. Mushara wa guserve Ngai ni very expensive. Reki ithuĩ ene tugakoragwo testimony kuri aria angi. Kwena mundu koragwo kuu nja ya kanitha niendaga gugoka kanitha muno na ona ati nyina ng'ania we niwe ugakorwo na service Sunday. Aca niĩ nĩ ngakorwo na kawĩra ngakorwo ngĩka nako handũ hangĩ. No me andũ arĩa maheanaga excuses nĩ maragia ihenya. To matirenda kwaria kahora ndũgakĩbuate story ya ũrĩa ĩrathiĩ. Nĩ maragia ihenya. Kwena kamũcemanio ngũthiaga handũ hangĩ naki. Akona angĩkorwo ũyũ nĩwe athurĩtwo kanitha wa PCA atungatire Ngai. Na hindi o hindi erwo niwe aratungatira Ngai muthenya wa Sunday akaheana excuse ye. Ona ni ndingĩthiĩ kanitha ta ũcio. We don't serve God passively. Tutimuservaga kuga thieni nĩ ngũmũhoera mũtikamake. Ngai nĩ ngũmũthomera kiugo nĩ ngũmũhoera kĩ na kĩ. Hapana. Tutiugaga na kanua nĩ tũratungatĩra Ngai. Tugaga na maũndũ marĩa tũreka. Guserve Ngai nĩ require commitment. Gũthiaga njĩra-inĩ ciake o mũthenya. Ti hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka atĩ rĩrĩa kwaritũha nĩrĩo ũgũka haha mbere ya kanitha wĩnyihĩtie wega. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Martha. Na nĩ ngũmũhoya mũndeithĩrie. Mũndũ ng'ania nĩarekire. Na tondũ rĩu ũkĩrĩ mũndũ twendete mũno ũgateithĩrio mũndũ ũrĩa ũkwenda ateithio. No waikara ũgũka uge nĩ ndĩrakenire na ngoro nyinamu ũrĩa mũranjĩkĩire nĩ ndĩrakenire mũno. Lakini afterwards ũrĩethaga mũndũ ũcio kanitha ũkamwaga. Ũkamwĩraga nyina ng'ania ndũgoka hĩndĩ yake. Aca nĩ ngathiĩ na gũkũ tũgathiĩ gũtungata nao na ũgũtinda toro mũthenya ũcio. Guserve Ngai nĩ require commitment ĩrĩa ũkoragwo nayo ũgĩthiĩ wĩra-inĩ. Ti atĩ tondũ gũkũ nĩ kũndũ gũtarĩ na commands, gũtarĩ na authority, gũtarĩ na rules and regulations. Ati uroka ũrĩa ũrenda nĩguo ũrenda gũka. Aca, it requires commitment and faithfulness. Joshua agathiĩ na mbere akamera atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre hold on to magai marĩa athuri aithe anyu maservaga. Ngai icio ũmũthĩ no she mean anything. Kwena rĩrĩa tũkoragwo tũnyitĩrĩire ũtonga witũ tũkona gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũtongu ta niĩ. Tũgakorwo tũnyitĩrĩire knowledge itũ tũkauga gũtirĩ mũndũ ũngĩ family-inĩ ĩno ũngĩhota gwĩka kĩna na kĩna ta niĩ. Worldly pleasures and materialism. Rĩmwe tũkoragwo busy mũno. Ndiamwĩra
tukoragwo busy muno na over commitment. Twina hindi ciothe tukoragwo na mihango ya gwika o hindi werwo umuthe kimenyo urahoithia cai korwo busy kuga ona mutumia wa haria ni akwendaga thie ndimuthambithie thufuria we hoithia. Relationships citari na bata ugakorwo wina a friend mwinake muno, a friend wendete muno, muthianagia nake muno, muceraga nake muno, na ti uru, ndinauga ni uru, no angikorwo friendship iyo yanyu ndiratwarana na uria Ngai augite that is a distraction iria ugutungatira Ngai. That is a distraction iria ugutungatira Ngai. Rimwe ni tukoragwo na guoya muingi. Kuna rwimbo ruinaga atiriri, watongoririe Musa Musa ari ndungata nene, na nĩ kugaga Bible-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ wahanaga ta Musa, monanaga na Ngai ũthiũ kwa ũthiũ. No rĩrĩa Ngai okire kũmwĩta, rĩrĩa amwĩtire, Musa nĩaugire ndingĩhota, nĩ ndondoiraga, ndingĩhota. Ithuĩ aingĩ haha rimwe ni onekanaga wina potential ya gutongoria andu, ni onekanaga muno wina potential ya gutongoria andu, no woka werwo we mwene ukauga ndingĩhota, ni ndiratondoira hana, ndingĩhota. Riu no ria muinithagia nyimbo nyingĩ, no ria muhoya mahoya maingĩ, ni ndingĩhota. Uka utondoire onokorwo kuhoithia Father thank you, ni maiganu mahoya macio. Tondu gutungatira Ngai, there is no fear. Do not fear to fail. No na riria woka wona hau ni ndirekire mahitia, next time woka ndugacokera ona hanini. Niki tutige gukorwo na worry ati rucio ndiraria, gutire kindu gia kuria. Gutungatira Ngai ndumenyaga Ngai agikurathima na mutu, ndumenyaga. And I know many of you here no bear me witness. Koragwo na kamutugo kangĩ ka spiritual laziness, uguta kiroho. Wokira wonaga ta kawaida, ni wokira ugathie ukaruga cai, ukanyua, ukumagara, ugathie mihango yaku, ukona ta kawaida. No ukariganirwo kuri andu matanokira o uguo wokira. Ni gukoragwo na laziness ya guthoma kiugo kia Ngai, kiugo kia Ngai ugithikagiriria Sunday woka kanitha. Nima lakini let us not have divided loyalties. Mohiki maingĩ makinyitanithio ni maoyaga oath. Ona riria watuire itua ria guka nyumba-inĩ ya Ngai, ni woire mihitwa ukiuga nie na indo ciakwa ciothe ndiritungatagĩra Mwathani. Riria waga ni uritungatagĩra Mwathani. Mihitwa iyo reki ikoragwo iri thiini witu, tondu Joshua augire nie na nyumba yakwa turitungatagĩra Mwathani. Eraga ciana cia Israeli agi set an example
we mwene ndukorwo kionereria kuri andu aria maretigira guka gutungata Ngai. Ika wira ucio ureka with confidence, ukimenyaga ati ona ndaga umuthi rucio ni gukoneka, ndugutura hau. God will always uplift you when you serve him. Kwina challenges riria ugusavu Ngai. Challenges ni cikoragwo cie nyingi muno. Ni gukorwo na bara utamenyaga kuria ciumanaga. Watu waitu aria gutungatira Ngai, bara ni cikuneneha. Andu ni makwaria uru waku, andu ni magugucinura, andu ni magugucambia. No ndugetigire, Ngai ndangigutiganiria. Bara ciaku Ngai ni arirwaga. Ni ari kuongagirira hinya wa guthie na mbere na life. Tondu mathina moka, bara cieha, anyitaga na guoko gwa. Mathina moka, bara cieha. Watu waitu aria gutungatira Ngai, kwi minoga ukugerera, minoga miingi. Ngoro ni gukorwo na wendi wa gutungatira Ngai, no mwiri nduri hinya. Tukinyaga ihinda ringi tukarekereria maundu mothe kuri Jesu, to tutingihotaniria maundu mothe. Tungiaga andu a kwirora physically, tukariaga wega, tugakomaga wega, ukehumba, ona thie ugure kaguo hau kaigana, wehumbe umira. Take care of yourself. Tondu turenda kukuona ugiserve, ugitungatira Ngai nginya ugakura. No riu waga kwimenyerera thaa ici, ni ukuhota gukinya kuri andu makinyagia miaka ya mundu erirwo ni 710 na kou kungi ni irathimo cia Ngai. Twakinya ihinda ringi reki turekagiririe Ngai eke uria akwenda gwika na ithui. Gusavu Ngai ni kuri bata. There are benefits of serving. Ni kuri uiguano. Ni uhoro mwega tia ona wigikeno, andu a nyumba imwe guikaraga maigwa-ini. Ni uhoro mwega ati andu a nyumba imwe guikara maigwa-ini. There is unity when you serve in the Lord. And where there is unity, God commands love. Haria hena unity ni hari wendo muingi muno. Nduri wathie handu ugakora uria wanyitwo geni, ona ndungienda kuma kundu kou. Tondu haria hena unity, God commands love. Where there is love, God commands blessings. Ati riria twaiguana, twendana, irathimo cithiaga na mbere guka o hindi, na ndumenyaga kuria ciumaga. Ni irehaga gikeno. Kwina satisfaction ya gikeno watungatira Ngai. Kwina irathimo nyingi ciukaga tondu gutire njira Ngai atangigera. Mariko 10:43-45. Jesu ndokire gutungatirwo. Jesu okire gutungata. Jesus did not come to command. Jesus did not come to demand. Jesus ari mwana wa Ngai thitiguo. Kingdom iria nene kuria no ka kuria andu okire go serve.
okire agithambia maguru mandu mathire makimwaririria uru, okire agithambia maguru mandu mathire makimwendia kuri thu. Ona riria watuitwo ria gutungatira Ngai, mahinda maria maingi ni riria andu maguthie magucinure kuri thu, ati ungirugama haha kanua andu marona kanua gaku gakinunga matirenda guthikiriria kiria giothe urauga. Lakini do not fear. Nituonaga Jesu haha niwe arauga uthamaki wa Ngai wendaga love, humility and sacrifice. Love, wendo. Humility etagwata ekoyo, kwenyihia. Sacrifice, kweima. Rekei tutwikage migunda itu to ithue wika turagetha. Reki migunda itu ya ngoro igethwo, blessings cigethwo ni andu aingi muno. Tondu riria watwika mundu wa kuhanda kirathimo thiini wa mugunda wa mundu ungi, kirathimo kiu niwe gigucokerera, igugucokerera na maundu na njira ingi utangimenya uria cigacoka. Uthamaki wa Ngai, it's not about how high we can climb. It's not about how high we can climb. It's not about makorofa maria mothe tungiaka, migunda iria yothe tungigura, andu aria othe tungiguana nao. Uthamaki wa Ngai ni uria tunginyitana guoko. How much we are willing to help one another, how much we are willing to unite with one another, and how much we are willing to serve the Lord. Ngirikiria ni ngwenda twine karwimbo ke haha 28 new watia matawa manyu. Kei turugame. Watia matawa manyu toro dumanegoka dumanene koro guathe matawa ne magwatio gwatia matawa manyu olena wendo munene wathanie kuegoka matawa ne magwatio adogiri ige mono maikaire makomete idwe na idwe tweokete ate no egushoka watia imata wamanyu olena wendo munene wathanie akueguka matawa ni magwatia ciikona witikio nicio ciagutoria thu citu twathikano turathimo twaga kugea na nganja watia imata wamanyu olena wendo munene wathanie kueguka matawa ni magwatio ciugo ciake
rekei twire Ngai atuongerere hinya riria turathie kumutungatira, atwikage na akoragwo na ithuĩ hingo ciothe. Let us tell the Lord to walk with us today. Let us take 2 minutes. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asanti kwa hapo umetufikisha, manake ni kwa mkono wako umetuwezesha kufika hapa. Asanti hata tunapokwenda manyumbani mwetu, tunakuomba ukue nasi, tunakuomba utulinde. Tunapoanza this week, kuwa nasi kwa mabiashara zetu, kuwa nasi kwa mashule zetu. Tunakuomba uwepo wako uonekane katika maisha yetu, because there is none other God like you. Tuongerere hinya au tugatagira hingo ciothe, because there is none other God like you. It is in Jesus' name we do pray and believe. To appreciate muhunjia witũ wa mũthĩ wega nĩ tondũ wa kũririkanio atĩ itua rĩa gũtungata nĩ mũndũ ũratua. Bwana asifiwe.